Muthenya wa Juma kiumia gĩkĩ ũkinyĩtie gaturumo mĩhang'o ya kambĩini guothe bũrũri-inĩ na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũnyitĩtwo ũgeni na ũgemu wa mwanya nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, na gũkũ nĩ kuonetie ya mũthia ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩnyugutĩirwo. Odinga arĩ gĩbara-inĩ gĩa gatarũ karĩa karĩkĩtie kũhũrwo cabi kũmũringia mũrĩmo ũngĩ wa ũhotani. Sasa mimi nauliza, tarehe 9 kesho kutwa, nataka nyinyi mrauka alfajiri. Wangapi watarauka alfajiri? Nione mkono hapa. Piga kura kwa Azimio. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩthimindĩte cioneki cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũrĩ mũingĩ, Odinga arekereirie ũritũ wa mwanya kũrĩ ang'ethanĩri yake na gũtharia mbica ya gũtuĩka ndagetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ta ũrĩa ang'ethanĩri yake makoretwo makĩĩra. Arauga nĩ eharĩirie kũrika ngeithi-inĩ ingĩ cia thayũ na atĩ thirikari yake ndĩkagĩa na mũthutũkanio kũrĩ mũndũ o wothe. Tumezuru Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya waniambia mimi ya kwamba punda imechoka. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko imatha-inĩ rĩa kura, mũtongoria ũyũ ahumbĩte thũmbĩ itugĩ iria ciarũgama nake mbere ya kĩrĩndĩ, ngemi iria ciugĩirwo o kuma gwake mũciĩ. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo. Tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini. Ilipata pwani. Nĩ agathĩrĩirie mũtirithania wake Martha Karua akiuga nĩ hĩndĩ bũrũri ũkwĩgwatĩra njorua iria itũirĩrĩire wĩyathi wa bũrũri na atĩ Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkuĩte wĩyathi wa gatatũ wa kũhonokia ũtonga wa bũrũri. Mimi na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua tutafanya kazi kwa umakini kwa taifa la Kenya ili tuweze kukomboa Kenya kwa janga la ugonjwa, ujinga na umaskini. Ndereti-inĩ yake na makiri ma andũ arĩa magwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ, Odinga nĩ agathĩrĩirie na ũriku cioneki ciake iria akoretwo agĩtĩtĩrithia kwanjia gũcihingia thikũ-inĩ 100 cia wathani wake. Thutha wa gũkorwo magĩtuĩkania ituri itiganĩte bũrũri-inĩ kuha mũingĩ ũkanamanyita mbaru, o mwahũ rĩu ũrorete kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ a Kenya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩtĩkĩtie atĩ nĩyo ĩkuĩte maũndũ marĩa mothe a Kenya matũire metereire megiĩ ũtongoria mũkaru wa bũrũri wa Kenya. Ribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.